Makiaria hindi ya kuhingura na kuneana mwako wa kioro cukuru-ini wa airitu wa Kiambu Gĩthũngũri Kiambu, atongoria a kĩrabu kĩa Rotary kĩa Nairobi maugĩte makoretwo makinyitĩra thirikari itemi rĩa kũnyitĩrĩra tabarĩra imwe cukuru-ini nĩguo gũtwarithia na mbere gĩthomo. Kutuhotete muno kunyitanira na BOM, management ya cukuru, aciari na alumni. Koguo ni wega muno ukanyitirira ukarora society aria me hakuhi nawe ugateithia maundu maria mekudiri guteithika ta macukuru-ini thini wa community ta health tondu twikaga maundu maingi thini wa Rotary. Kumana na thirikari gucerithiria gutuma kigina kiria igayagira arutwo kuri na tabarira irugamite ni kwaga kigina macukuru-ini na kuria aciari maremereirwo ni kurikia kuriha bithi kumana na urito wa muturire. Tondu macukuru ringi ni makona mabataro maingi aciari matangihota kuhingia. No ruo muthe nitwakena muno na kioro kiu ni gigututeithia muno. Ciana igatiga kwara raini, ciana igatiga kuhingirerio ni ngengere itarikiti mabata macio na igatiga kuhoya rutha cie kirathi nigetha cithie cianyuke hau aria angi matanoima. Undu ucio ni gututeithia kinya ciana gwika wega githini wa mathomo mao. Kuringana na murutani munene cukuru-ini wa airitu wa Kiambu Ruse wa Ngui, aciari ni mahuthahutheirio murigo wa marihi maria mangiongererwo gukinyaniria tabarira iria iraheanwo ni ikundi kana andu a wendi mwega cukuru-ini. Kiwa na pesa zozote, hela zozote, ama ukitafuta njia ambaye unaweza tena kufanya kazi na Rotary ili tuweze kubadilisha zile changamoto ambazo ziko kwa mashule, ziko kwa community ambazo tunaishi, tunakuwa ikundi ici ciũrĩtie thirikari kwaga kũrekereria na kũhũthia mũtaratara wa mathomo ma CBC, makiuga muhatekano wa arutwo macukuru-ini ni urabatara kũmũrĩkwo nĩguo gwakwo na kuongererwo irathi na nyũmba cia gũkomwo ni arutwo, makĩria rĩrĩ kũreharĩrĩrio arutwo a grade ya 10 kũingĩra cukuru-ini cia secondary. Enda kuongerera computers ni tondu wa CBA iroka next year, turenda lab 2 cia computer na computer ta 60 ni turabatara lab cia science tondu CBA iroka next year tuete murengo wa sciences na murengo ucio ni urabatara science nyingi, science laboratories nyingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.